ukamba guthira Laikipia tondu ko maragibangite andu aria megukimahurira makofi tondu Laikipia gutiri andu aingi riu githurano no ngigicokaniria andu 2000 marihe ri ukina andu angi 5000 meguka utamarihite na megukugiriria riu nikio ni arahepire gacira gaka aramba kwena guku githaka-ini utaru kwaria mundu gwitwo DPP na yakura kwanyu gicagire ungithie kuria kwanyu gwitagwo gwitwo ni Mohoro kuria Naikuru maybe gicagia kwanyu gitiri andu aingi muno niguo uguo ungithie hau rurungania andu 1000 marihe ri nitawariha gicagi giothe koguo ni gukwaga andu agukugiriria niguo tiguo so at that particular moment ni ugo stage ka warm welcome na woneka gatura kauta gagwitikira no ungiuka githura ikundu kwina andu 100,000 uri andu 2,000 maukenerere ri andu aya angi 100 ria kindu no ukumatwara ku meguka na mauge Ruto must go riu nikio ronire ahe pathi na kundu kuria isolated kuria gutari andu haya tuigire thiini wa ciuria iria ciagikiuragio kuu na kaundu kamwe karanduire attention ya andu muno ni uhoro wigie Ndindi Nyoro tondu ni twe Ndindi Nyoro ni ingatirwo kuma gitini kia chairman wa budget na riu nake president akiurio go aragikigire Ndindi Nyoro ni one of the young politicians aria arakigeria gugikorwo akimenta na aragikiuga matikiaga kura njira hanini na Ndindi Nyoro ni tuwi ni akoretwo akirite muno kwa ihinda iraihu andu matimenyaga Ndindi Nyoro kana mwena wa muingi kana mwena wa thirikari hihi uria president araririe irari njira ya kuonania me hamwe kana ni atia no nginya ngiraririe uguo tondu akiri ciramwira atiriri ni tondu wa Ndindi Nyoro kwa kairathira ngina gwikira tairo kuria kiaruri andu akirima ni maramwenda muno niguo akiri cia William Ruto iramwira na riu no nginya ngira hakire Ndindi maguta niguo akionania uria makiri hamwe na arakimumenta na maundu macio mothe na akiugure thiria uge nginya he maundu mabangire no kurate ukiuga tha ici tondu niguo arakiugire riu arakeragia uguo niguo akionekana andu akirima ni mekuona ni mamundu uyu ndari aratukunyanira ndari aratukunyanira twita andu akirima bado aliona ndugu nake na andu aitu no uhoro wa mane ati ona angia Ndindi Nyoro amwe mwari ahikie andu akirima thina wao ti ndugu ya Ndindi Nyoro na Ruto andu akirima thina wao ti ndugu ya Ruto na Rigathi andu akirima thina wao ti Ruto guka kuoya mikora itatu guku akandika wira thina wa andu akirima nduri hindi ugathira for as long as William Ruto naregire gwika uria kwagiriire atige kuiya mbia cia muingi ateithia andu akirima amarutire wira ateithia bururi wi wothe maundu maria maragia a Kenya in general for as long as ndarahonia kiria kiraria Kenya riu natigana uhoro wa kirima for as long as ndarahonia kiria kirwaritie bururi wa Kenya ona oke kirima oneki atia ucio wothe no wira wa wana no wira wa tuhu na no wega tugikiugia makina mubango na Ndindi tondu arakimuhuthira uria angigeciria hiire ngihota gukimune tubesa tondu akimune tubesa agithondeke kama kuria Murang'a akorwo akigayania tumundu kuoneke kana ni agutwarira Ruto tukura tuigana ona no riu maundu macio mothe matingiothekeka tondu ni itua ria mugikuyu kwa kwayukanio ha ona ti itua ria atongoria ona atongoria mangi guothe mugikuyu no wetire thirikari-ini ona ndiramuteithia no wambirie gukocoa thirikari ona ndiramuteithia ndi atongoria mataragia riu ndiukana no niki giatumire twambie movement ino itagwo New Gema Young Leaders Movement New Gema ni yaciarirwo niki 2023 ri he mutongoria waragia kirima othe maobusavaga kindu gitagwo Table Manners mena irio kanua no gukira utire mundu waragia right mathina mathi na mbere na kuingirira muno andu aitu hau no twanyitania turi atongoria tukiuga tutigukira andu aitu marire thina na thirikari gutire mundu rekatia gutire mundu uraria andu atacagurire ri mathire gitanda na thirikari handu ha mathie maka oversight na matweke representation matware mendekithia maitu na hau no twambiriria kwaria ri bururi wothe wambia waria woka kwanyitana wega riu ona by the time by the way Rigathi aroka riu gukimpeachwo already Ruto ni mwaki aitagiria beturu tondu ria Rigathi onire kirima ni kiambia gutetia thirikari ndu wa maundu meho maroneka ri na kiambia gutetia thirikari akamera ihithikiri Wanjiku tikwambirie kuga ambia kumera musikize ground ambia kumera uguo matiakira karia makemuigata ayo kagitukora na koguo riu
nikio niĩ no hote gũgwacua atĩ William Ruto na Ndĩndĩ Nyoro hatirĩ handũ mamenanĩte, ũguo Ruto aratuhũkire arauga no konda na mĩaka nĩ thirĩ araheanaga no nĩ marutĩte wĩra na Ndĩndĩ Nyoro me kĩndũ kĩmwe, na nĩkĩo Ndĩndĩ atangĩmũruta mahĩtia ona angĩka atĩa. Na rĩu ngũria atĩrĩ, ndĩrona ta andũ Ndĩndĩ Nyoro angĩform kĩama tondũ nĩ tũĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩendetwo mũno, na ona rĩrĩa arutirwo kuma chairman wa budget nĩ tuonire a Kenya in general nĩ makorwo na sympathy ĩyo. Ndĩrona ta angĩform kĩama andũ mangĩgũa mũtego-inĩ ũcio wa kĩama kĩu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgera mũtego-inĩ ũcio, mũndũ ũngĩgũa mũtego-inĩ ũcio no anga bamĩrĩ yao arĩa heaga gĩa kũrĩa ĩmwe kwa ĩmwe. Rĩu thaa ici rĩ thirikari nĩ kũhinyĩrĩka ndĩkũhinyĩrĩirie. Hinya ndĩmũhinyĩrĩrĩku biũ. Ndĩndĩ Nyoro angĩkwĩra mũsupport thirikari tondũ nĩ ũmwendete rĩ no mĩsupport. Itakuona kĩndũ ndingĩmũsupport. Exactly. Rĩu hau nĩho rĩu tũrĩ twĩta andũ a kĩrĩma na twĩta Kenya. Rĩu haha ti mũndũ tũrabuata, haha nĩ ũcagũre future yaku kana ũrata wa gũteithia andũ maone wĩra. We waigua nĩ wĩmenete mũno ndũrĩ na bata na maica maku rĩ, buata Ndĩndĩ Nyoro ũmũthondekere wĩra, mathiĩ na mbere na ũtonga mena William Ruto na ũthiĩ na mbere na gũthĩna. Waigua nĩ wendete maica maku mũno rĩ, ũmakararie wĩke ũrĩa kwagĩrĩire, ũhonokie future yaku, future ya andũ anyu na future ya ciana ciaku iria ciona iria igoka. Na ngũria atĩ mwecimwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ tuonaga nĩ mũruti wĩra mũno kĩharũ nginya andũ magakinya point ya kũria atĩrĩrĩ, kaĩ mbeca iria ye amũkagĩra ambunge angĩ matamũkagĩra hihi no tuge kũhota gũkorwo William Ruto nĩ arĩ na itemi anyitaga development-inĩ cia kĩharũ angĩkorwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ project yake? Nĩarũmbũranirie araiga no mũmentaga na araiga mena mĩbango mĩingĩ mena no ndekwanĩrĩra hau tiguaraigire. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ no ũhake no wĩkĩiga irathi tairũ na mbia cia CDF tondũ macio nĩmo maũndũ marĩa major akoretwo agĩka, gwĩkĩra tairũ na kwaka irathi rangi. Tiguo ũcio nĩguo wĩra wa mbia cia CDF milioni 150 o mwaka. No wethe tũbia haha na harĩa kambũrũ ici ũrona cigĩkĩrwo kũrĩa gwake kana concrete ici ũrona cigĩkĩrwo kũrĩa ũcio ti wĩra wa mũmbunge waika. Nĩ harĩ rũhonge rwa kura rwa barabara rwa national government na every constituency he kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga gũthondeka barabara icio. Ũguo barabara icio wona agĩkĩra kambũrũ na ingĩ agĩkĩra makĩria macio rĩ agakoroga ma concrete macio rĩ icio nĩ mbia cia kura, right? Haya twaima hau rĩ tuthiĩ he kĩndũ gĩtagwo nĩ atwarire gĩthomo gĩa bure kũu kĩa day secondary. Rĩu aciari marĩhaga mbeca nini tiguo. Rĩu hau ũguo rĩ nĩho William Ruto arokĩra wanyita tondũ Ndĩndĩ nĩaigire atĩrĩrĩ, aigire ti mbia ciake, akiuga nĩ mbia cia arata, akiuga nĩ mbia cia organizations acokanĩrĩirie agasupport nĩ andũ eke atĩa ateithie ciana ciake cia kĩharũ. Rĩu William Ruto ndaragĩũkĩra hau. Koguo hau nĩho rĩu William Ruto arokĩra. No mbia cia CDF citingĩka maũndũ macio mothe ndakwĩra, nĩkĩo ndagayũkania. Hena rũhonge rwa kura na mbeca iria mekaga atĩa marutaga, na hena CDF ũhoro wa irathi, ũhoro wa tairũ, ũhoro wa tũkambũrũ, na rĩu hakĩrĩ na ũhoro wa rĩu gĩthomo kĩu erehire harĩa augire nĩ organizations iramũteithĩrĩria gwĩka atĩa kuona mbia cia gwĩka atĩa cia gũsponsor gĩthomo. Rĩu William Ruto arokĩra hau na nĩkĩo Ndĩndĩ Nyoro ona mũngĩtamangwo inyuothe mũng'eo ndangĩona ũru wa Ruto na ndangĩaria hĩndĩ no kwa ciana cia impeach ciana ciatekwo nyara rĩ kwagĩa na abduction itarathira rĩ ciana ikoragwo rĩ ona mũthenya ũmwe ndangĩaria kwaria. Koguo mero no tũragĩthiĩ na mbere na mheshimiwa kijana msafi na nĩagĩ no agĩkorwo kĩiguĩra tũgire show ĩno ya gũkwĩra ma nĩguo we wĩ hau ũgagĩikara wĩ mũndũ mũtaũkĩrwo na maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Tondũ maũndũ ta macio ma Ndĩndĩ Nyoro niĩ ona ndirakĩmenyaga, andũ no maragĩkiuga no gũkĩruta wĩra no through mheshimiwa tũkĩrĩkĩtie kũmenya. Na njũrie atĩrĩ by the way ũhoro wa kĩama gĩkĩ ta tũtarĩrie hanini tondũ andũ no mende kũmenya mũno nĩ kĩama gĩgũbomwo nĩa magũkorwo thĩinĩ na nĩo matagũkorwo thĩinĩ. Nĩngũmũhe details but as of now aim ya Ruto nĩ Ndĩndĩ ahũthĩrwo kũhingũra kĩama kĩu kĩambe kĩingĩre andũ a Mũrang'a marĩ othe, acoke ahũthĩre kĩama kĩu kũrehe andũ arĩa metagwo the young parliamentarians. Rĩu he ambunge morire ha gatagatĩ andũ monaga kwa Ruto andũ monaga kwa Rigathĩ
no me marĩ o hau ũguo ambunge acio nĩo Ndindi Nyoro arageria gwĩka atĩa kũrehe nĩguo magathie na kĩama gĩkĩ arasponsor William Ruto nĩguo makahota kũgatha monekana makona itĩra kĩama kĩu nĩguo twarĩkia ithurano rĩ magathondeka post coalition agreement na mũndũ gwĩtwo William Ruto after 2027 elections. That is a game plan. Koguo ĩyo nĩ kuga ona angĩkorwo William Ruto ndagagĩkorwo na mbunge ingĩ aya rĩu amwe no nĩ magaturanĩrwo. William Ruto nĩamenya UDA ndĩngĩrĩa gĩtĩ ona kĩmwe ona gũtirĩ in any case by the way ona kaba gũcagũrwo ngui andũ a gũcagũra kĩama kĩa UDA ikanwanyita na William Ruto nĩamenya ũguo and that is why arageria kũrehe Ndindi eta third force akahũthĩrwo ta proxy wanyita nĩ tondũ ingĩoya kambuni yaku hũthĩre in terms of documentation rĩ hũthĩra DPP no in the recent DPP nĩyo nĩ ndĩreka atĩa rĩu nĩguo ndĩndĩrahũthĩra kĩama gĩkĩ nĩ kĩa William Ruto no tondũ nĩ aramenya William Ruto we mwenye nĩ amenya aranunga maino ndwa UDA yake na gĩko kĩrĩa gĩothe nakĩo rĩ oka ewe rĩ gũtirĩ mũndũ ũkũmwĩtĩkĩra nĩ tondũ wa kũnunga maino akamenya atĩ reke oe mwanake mũtheru ahũthĩra mwanake ũcio gũtindĩka agenda yake tondũ ũcio nĩ egwĩtĩkĩrwo rĩu ehithĩte hau nĩguo tũmĩmbunge tũrĩa tũngĩhota gũcagũrwo hihi na kĩama kĩu gĩake kĩa Ndindi Nyoro rĩ magakorwo marĩa mbunge William Ruto either William Ruto acinde gĩtĩ gĩa president kana egũcinda magakorwo marĩa mbunge yake arĩa magathondeka coalition nake tondũ menya William Ruto aga gĩtĩ 2027 rĩ agatuĩka mũtongoria wake wa mũng'ethanĩro. Koguo no tũragĩthiĩ na mbere na njũrie Gathoni wa Mũcomba nake no tuge no nake akĩhana Ndindi Nyoro nake akĩrorete mwena ũcio onake ai hau na ũtangĩcenjia Gathoni wa Mũcomba akarĩkia kĩama-inĩ kĩu kĩa Ndindi Nyoro. Koguo acio rĩu nĩ ngurubu ĩyo nĩ ngeni ĩmwe tume hau mwecimua rĩu nĩ tũrona kuma mũthenya wa ira tũrakĩonire president nĩ arakĩanjirie kũingĩra thĩinĩ wa kĩrĩma akĩanjirie kwamba kĩrĩma arakĩanjirie kũrĩa mwena wa Laikipia arathiĩ ũguo arathiĩ nginya mwena wa Njĩrĩ na nĩ tũronire tofauti na ũrĩa Akenya aingĩ maregereire maybe gũtikumĩra andũ aingĩ ta rĩu kũrĩa Laikipia tũronaga andũ nĩ aingĩ makĩria hihi mbica ĩyo ĩronania William Ruto rĩu nĩ mwĩtĩkĩre kĩrĩma asa by the way andũ aitũ andũ matũ no atumia acio nie mena makuoba nĩ makĩrĩa mahana tarĩ maũndũire atumia acio makoragwo me machineries for hire ona ũngĩmenda rũciũ moke gwaku makwenire gĩcaĩ bata wĩna mbia nĩ megũka ndũmonaga kũndũ guothe kwĩna tũruga kana kũndũ guothe kwĩna tuheshimiwa acio makoragwo me machinery for hire na ona ngoma angĩũka we mwenyewe aiganie kwenda mamũinĩre bata ngoma akinye mbei no egwĩka atĩa no megũthiĩ matikoragwo na thĩna atumia acio by the that is their career ũguo nĩguo makoragwo metereire ũti biacara ĩngĩ mekaga o wĩra wao nĩ gũthiĩ kũinĩra mũndũ othe enda kũinĩrwo na makehumba nguo cia ũgĩkũyũ we bata ũrute mbia ũguo ona makĩine Ruto kũrĩa rĩ ndũgecirie atĩ hena biacara ĩkũu o mararĩ wĩra na we rũciũ wamenda no Rairoka Ngomoka arute mbia no mageka atĩa ũguo nĩguo mekaga koguo ndũkamakio nĩ tũbica tũrona kũrĩa ningĩ gũthiaga atĩrĩrĩ nona ndũnyũ thoko ya mbũri mũthenya wa Juma kũihũire andũ ndũnyũ mũthenya wa Juma makĩgũra mbũri nũgũ ĩngĩciniki yũke thoko andũ arĩa mekũgũra mbũri mambaga gũteng'era mathi makona nũgũ othe nũgũ ĩkambĩrĩrwo atĩa nũgũ ĩkambĩrĩrwo ĩkerorwo wega biũ andũ othe makaihũra hau ona ũngĩhũra mbica kwa mbũri gũtikoragwo mũndũ othe makoragwo mambĩte gũciniki gũthiĩ kuona nũgũ Rwanyita no gĩthaa gĩakinya gũtirĩ wĩinũkagia nũgũ gũtirĩ ũraga nũgũ macoka mbũri-inĩ mũndũ akagũra mbũri yake atĩa akainũkia nũgũ icokaga mũtitũ hau mũndũ mũgĩ ndarĩ mehere ũhoro rĩu koguo no tuge na tofauti na ũrĩa tũrakĩra reke andũ merorere nũgũ reke andũ mahũrwo mbica na nũgũ nũgũ rĩu cinyoneki maita maingĩ cikĩigĩra kũrĩa mũtitũ tinyoneki rĩu tuone ciagĩũka ndũnyũ rĩ reke andũ mahũrwo mbica nacio no gwakinya hwaĩ-inĩ rĩ o mũndũ wothe mbũri-inĩ tondũ mbũri-inĩ ĩyo ĩkĩrĩ na irio na rĩu na kũrĩa nĩ tũronaga indo iria ciraraunjagwo nĩ thoko thitima icio nĩ indo president agĩrĩirwo gũkorwo akĩraunji ũcio nĩ wĩra wa headman ona ti civil ona mũthuri ũngĩ anaruta wĩra ũcio wanyita kũraunji thitima rĩ kwanyu kwĩna thitima ciĩkuo nĩ president wokire kũraunji ndiũ kana nĩ ciaraunjirwo ona no kana nĩ ciaraunjirwo nĩkĩo ndakwĩrwo na headman na mũthuri wa itũra ona mũthuri wa nyumba 10 no eke atĩa
Ndĩronire agĩthiĩ kũlaunch tũrathi kũrĩa Laikipia na rĩu ũcio nĩ wĩra wa rĩrĩ nona chairman wa CDF ona ti mũmbunge chairman wa CDF tarĩu Kaimbũri gũkũ Juja rĩ nĩekĩte irathi nyingĩ mũno na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa documentary ya Juja rĩ ona nĩ ũgũkora launch nyingĩ cikagwo cia irathi icio rĩ Kaimbũri ndakoragwo kuo maita maingĩ we akoragwo rĩngĩ mbunge mũndũ ũthiaga kũlaunch irathi icio maita maingĩ rĩ nĩ chairman wa CDF Manyita. Riu wira ucio ronire mundu witũire mutho akĩruta kũrĩa Laikipia rĩ. Ucio na ti wira wake. Ona to nginya mũmbunge athi hau. Chairman wa CDF. Tondũ CDF iranagwo nĩ committee, mũmbunge akoragwo patron. Manyita. Na riu committee ĩyo nĩ ĩkoragwo na chairman. Chairman rĩu mekaga sure maũndũ mothe nĩ mareka atĩa? Nĩ marathiĩ na mbere. Nona hii ugo kirathi kĩarĩka rĩ. Mũmbunge to nginya atindi atĩ agĩka atĩ agĩskip sitting kule parliament ati athia kalaunch kirathi chairman wa CDF athia na ekatia na kahingura riu imagine president mugima wa bũrũri okite kuruta wĩra wa kire wa chairman wa CDF oje ka bũrũri wa Kenya ka tutiri aroge na riu ni mundu rasabu a Kenya milioni 50 ri mundu rabatara gutongoria program cia guteithia Kenya milioni 50 ri atiganĩirie maũndũ ma guteithia Kenya milioni 50 arathi kalaunch kirathi chairman wa CDF age wĩra wa kuruta na rĩu njũrie harĩ indo iria cirakĩraunchirwo rĩu no nĩ tũgũkĩ-expect maybe nĩ cigũkĩrĩkĩrĩrio maybe okorwo nĩ thoko ta icio nĩ cikũrĩkĩrĩrio na affordable housing nĩ tũrakĩonirio na no nĩ arathiaga gũthũrima tikiuga nĩ ikũrĩkĩrĩrio tondũ rĩu rĩ thĩinĩ wa interview wa ũkũnjũrĩtie ũhoro wayo rĩ augire we nĩ mũndũ wa wĩtĩkio na augire maũndũ make akorwo na wĩtĩkio nĩ megwĩkĩka rĩu nona rĩu tũtingĩtwarana rĩu ithuĩ ndũngĩgĩtũra tũikare twĩna wĩtĩkio atĩ maũndũ macio araronchanga nĩ megwĩkĩka we nĩ weragire he's a man of faith wanyita ithuĩ wĩtĩkio tũkoragwo naguo rĩ tũkoragwo tũrongoreirie Ngai wanyita wĩtĩkio tũkoragwo naguo tũkoragwo tũrongoreirie Ngai tondũ Ngai ti ta mũndũ atĩ mwĩ nake ĩmwe kwa ĩmwe haha twaranagĩria nake through gwĩtĩkia twetagĩra ciĩranĩro cia Ngai through gwĩtĩkia no mũndũ rĩ tuhete mbia rĩ athiĩke barabara rĩ ucoke ũnjĩre ũcio tũrabatara gũikara na imani hewe atĩ handũ imani ĩrokĩra ũthiĩ nduka kũgũra mũgate rĩ ũthiaga na wĩtĩkio kana ũthiaga na mbia ũthiaga na mbeca ũthiaga na mbia nĩ ũkũhũrwo mũno ũthiaga na mbia koguo ĩ William Ruto ndabatiĩ gũka gũtwenderia ũhoro wa wĩtĩkio tukĩmũnete mbia cia igoti na tũmũnete akaine ndasi tũmũnete akarute wĩra so gũtwĩra tũkorwo na imani rĩ aca icio ĩyo njohi aratone rĩ ĩyo nĩ njĩthĩ tũtikũnyua ithuĩ na mheshimiwa he andũ ngũriganĩirwo ũhoro wĩgiĩ Rigathĩ wa Gachagua na Rigathĩ wa Gachagua akĩimpeachwo mamwe wa maũndũ marĩa twaiguire igoti-inĩ na njĩra iria mũtuci akiugaga kũrĩa nginya kũrĩa parliament na marĩa president araririe nĩ maũndũ merĩ ngũrani rĩu hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere hau tondũ nginya akenyerwo nĩ atukanĩre igoti nĩ rĩbatiĩ kũrekereria Rigathĩ arĩhwo hathara arĩhwo mbia mũcara wake wa mĩaka 5 aheo marupurupu make acokerio thigari ciake na aikare na gĩtĩo ta second deputy president wa bũrũri wa Kenya tondũ Akenya othe nĩ maronire maũndũ marĩa mothe aingatirwo namo kũrĩa mothe marĩ ma maheni mothe marĩ ma gwetherwo tondũ mĩkora ĩrĩa yamũingatire rĩ ĩrakĩaririe ũma mĩkora yothe nĩ yarĩtie Kimani Ichung'wa nĩ aririe ũma Ruto nĩ araririe ũma so mĩkora yothe nĩ ĩkoretwo ĩkĩaria ũma kĩrĩa gĩatũmire meke atĩa na tondũ kĩrĩa gĩatũmire mamũingate ti kĩndũ kĩ watho-inĩ wa bũrũri wa kũingata deputy president rĩ igoti rĩbatiĩ gũteanĩria cira wake ona ruo ta ũrĩa kwahoteka ũguo nĩguo ingiuga koguo no tuge maũndũ marĩa mothe nĩ kũigĩrĩrwo nĩ kũigĩrĩrwo hatirĩ ũndũ atĩ ũkĩrĩ ho tondũ rĩu William Ruto nĩ no korwo tikũmũgira aramũigĩrĩra rĩ aregire kũrũcio nĩkĩ tarĩu tondũ we mwandĩki wa mohoro rĩ nĩguo na nĩ ũkĩũĩ ũrĩa ũbatiĩ gũ conduct interview in terms of professionalism rĩ no njuke haha ũnjĩke interview njarie ũhoro wa mũndũ ũngĩ na ndarĩ ho ethitũre na wanjũria kĩũria kĩgiĩ ũhoro ũcio ndarĩ wa mũndũ ũcio ndege ũnjũrie kĩũria na ndege is that not kũringana na watho wanyu wa ũmemerekia kana wandĩki wa mohoro ũrĩa mũndũ abatiĩ conduct kwagĩrĩirwo akorwo ndwenda kwaria ndũkagwete ona exactly akorwo ndũkwenda kũrio kĩũria na ndũkarie cia mũndũ ũtarĩ ho tondũ ndarĩ ho ethitũre tiguo rĩu ngwĩciria rĩu araria ndeto cia Rigathĩ arĩ hau
hai agaria gukiurio ciuria ri niguo clarify ri na aregire kurio ciuria uguo mundu ucio by the way do you know koni ndi mwandiki wa mohoro Ruto ngira muigatira hau interview iyo kodi mwandiki wa kwani kama mtongoria bũrũri kare kuga atia ukiri mwandiki wa mohoro akorwo ndarabusa tari ngurie ri ni muri watho wanyu thiini wa ki thiini wa media itiguo mundu uria ura interview ri nawe uramwikithia interview ri no munene ni wewe uramwikithia interview ni uramwikithia interview at that moment erugurwa ki erugurwaku erugurwa mawatho maria muhuthagira thiini wa media itiguo na angikiagarara ri no bati kumuingata itondu riri ndukuga kugweta mundu haha na twakuria ciuria cigie maundu macio wa mugweta ri ukarega kuria ciuria na mundu ucio ndari hahe thiture it's either you withdraw the whole statement witikire it's a first one kana you walk out uthie tutige na interview no korwo ni ndirari hau no ngira muingatire igira muhire condition igire either witikire tukuria ciuria tondu waria maundu ma mundu atari haha korwo hahe thiture ri ntungia munekanya right of reply itiguo but because he's not here nundu wakiru wito right of reply ri miario waria ri tareke tukurie ciuria wareka kuria ciuria ri kanyaga kubwa arabati ngatu korwo ndi mwandiki wa mohoro oma William Ruto no ngira muingate thiini wa interview tondu ni raunire watho wa ni aragaraire watho wa interview ugotigwo guthiaga katiguo ni ndiga thameire iyo no mugithomeire but even from my maybe my pedestrian knowledge ya maundu ma media ri I think that was wrong na mheshimiwa ngũria atiriri mheshimiwa rais akiaria haria ri ni arageragia kuurania atiriri Gachagua amuthurire out of sympathy tondu ni araugire ye amuthurire ni kuona ati thikari aria makiriko ni imwana akiuga riu reke njoe muthuri uyu ucio ni muhahi Gachagua aya good ni arakiugire akiuza gwa atiriri athiana imwana uguo akioya rigathi only tondu muthuri itiguo hatia na muthuri ungi hau uria ni kimwana muturire kimwana kiraito ni kimwana kuria ri ni kimwana nwe Moses kuria nwarika ria dika mundu kuria nwarika na mundu gwetwo ria Ruto the agents dika no uguo right adoleza mamu support haya kafa wewe ndalo ni coalition hiyo kafa one mwana kafa wa actually is almost the same age na Rigathi wa Gachagua I think they are the same age itiguo ila ni wa coalition hiyo koro etha go to basically o mundu mukuru ri atiga kwa accuse aracana ni mwana ri ndangiakioeta kabogo ndangiakioeta muturi ndangiakioeta Moses kuria tondu ni warika riu itiguo ndangiakioete kwani na andu ingi muno guku kwa miaka iyo akiraito ona ani wa iguru ri ari thiini wa panel iyo ani wa iguru ti mwana na mutumia wa miaka 60 I think so nengiake atia nengiamuete so ni atige gukuona andu tari ciana kire giatumire Rigathi wa Gachagua ni tondu no wari na biacara ufandikitwe to campaign that is only factor gutire mundu ungi hau ungihotire gufund campaign na gutire mundu ungi wari hau ungihotire gwika kindu to mobilization Rigathi Gachagua is a mobilizer kuma 2017 hindi ya Jubilee ya Uhuru wa Kenyatta ri niona nirie hinya wake muno wa kuhota kumobilize Nyeri county yothe nukurikana mobilize Nyeri yothe agitumithiria atumia ta 10,000 irinde cia rikuo cia kira cia ndune cia kiama kia Jubilee Ruto akiona mundu uyu na mundu ungihota gwika mobilization njega haya ni hota kwaraniria na muingi na njira njega ya raithi undu wa njikwe kujithania ati araiga number 3 no wari na biacara wika atia kiu ni giatumiria mwe no to ni hingari na ni mukora ndangika atia ndangiuga uguo anyita no turamwirire enda kuhenia andu athi ariukie maithe maitu maria makuire hindi ya Kenyatta na hindi ya Moi acio nio matathomete riu mundu wa kuma hindi ya Kibaki na Uhuru ri ai onoko tutie na diploma ri tuhegete ta kanyui na mheshimiwa ngũria atiriri o Ruto ucio ni augire atiriri ati ye hatiri handu ekirire thahihi ya kuingata Gachagua njurie impeachment motion ya Gachagua ri tondu ni atwarwo bunge-ini ri na mawatho mothe ndikana ni mawatho kana niki magitwarwo bunge no nginya ni hari president riu asaina gigakorwo ta ruri impeachment ni the same thing nayo asa impeachment ndifatara kiria ndifatara gusainwo etuike watho
ni president nona yo kiria ikaga ri gutire impeachment ona mwe egethi through wa parliament itari na goodwill ya mutongori wa kiama kiu Majita mutongori wa kiama kiu no ni president exactly koguo no waciaria impeachment ici mwana urona kuria bunge cikia kura ri icio ni order cioyaga ani kaigire uria mundu witwa methwa kiuga ni ahurirwo thimu direct ni mundu witwa Ruto utumia wa kuria Naivasha ri uria supportaga William Ruto uria wendagia njohi kuria wetagwo wa Kiroseri thini wa television egite ahurirwo thimu no ni William Ruto ndaugite uguo so mundu wekaga impeachment ri ti abunge muno yekagwo ni William Ruto na thimu na bia exactly na wira wiho riu no tuge ni majita rucio ndemahe wira wiho eni riu ngori atiri riu no tuge by the interview yothe irakire maheni tondu interview thare maheni tondu maundu maria kindu kiria kirari kiama hau thini wa interview no William Ruto kuga etagwo William Ruto mwanyita thini wa interview kindu kiria tungiuga tu kirari kiama toto naigua mamu wake mwita uguo no to confirm at least kuga ritwa ria ketagwo William Ruto kiuno iyo no statement irari ama hau toto naigua mamu wa muciarire akimwita atia akimwita na mundu ahe ritwa ni nyina riu ngigua mamu wa tondu na mwita uguo ri riu at least twina wira etagwo atia William Ruto etagwo William Ruto naigua mamu wake mwita uguo riu kiu iyo no statement irari ama thini wa interview hati undu ungi urari hawa ma ona he bara ndironire he bara ndironire augite makite angeregereire barabara ya kuria hiriga guthie mwa Munyiru arigite no wakire na barabara iyo ri yakirwo ni mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta erugamio na Rigathi wa Gachagua ona niguo ndironeka ka video Rigathi wa Gachagua barabara-ini iyo igithie na mbere kwanja na kana details akana details hindi akana details irakwo no irakwo na bia cigana irorete ku the video is there aracoka arahenania uhoro wa thoko ya kuria Nganyiri akageno wahingurire video cirarutirwo hau Uhuru wa Kenyatta agithie kuhingura thoko iyo no anyita nikio ndakwira atiriri kaundu karia kama tu William Ruto arugire kama no ritwa ria keto to naigua nyina akimwita ritwa ri wanyita arahenania aroria andu ati kana ni murumo igwa Rigathi akiaria uhoro wa barabara riri thirikari-ini arutirwo video arutirwo video Rigathi akiaria uhoro wa barabara video ciho arutirwo barabara Rigathi akiaria uhoro wa SHA wa Universal Health Care arutirwo video Rigathi akiaria uhoro wa CBC no riu arageretie kwamba kuonia andike mohoro atiriri ati Rigathi na aremio ni kuibivu uria ati thirikari ya Kenyatta ri ari deputy mwega muno wa thiama TV ni kwari uhoro wa thirikari riu aramoragia muri mona Rigathi muthenya ono umwe athite TV one mwakari uhoro wa thirikari rari giteini video cireka atia cirarutwo Ruto na ngozi no kambia kuhia kwa Ngai twakinya iguru na riu njori atiriri njori riu tungiblame tondu president na ri ma advisor ni president ye mwene tungiblame tondu kaira oke interview te ori maundu maria obvious maybe mararagiriria ri maybe ni ekite briefing ya maundu tamati riu tungiblame riu handu ta hau tungiblame advisor ake akoro William Ruto ni anyua bangi akona anyua cocaine na akona akoragwo muri tungiblame advisor ake no tondu Uganda nyua bangi ri na acokerio uguo Nyeri araiga we ndanyua njohi ndanyua bangi araiga we esoba na araiga ni aramenya ni atereka na aikona amenya ni atereka ri turakibure advisors yake niki namba igiri advisors yake aria ahira wira ri we mwenyewe ni aturie ni andu ng'ombe tondu eni aturie the incompetent agitura atiriri how comes I know more than you know in your ministry and according to the law you as the ministers you are supposed to advise the president in various ministries because mahetwo wira but akiuga no how comes I know more than you know in your ministry atwiraga atiriri ma minister make ni ng'ombe tungikima bulebuleki utiri mundu no mwe wina meciria mega ufatie ku blame a single minister with thirikari ya William Ruto kana NPS this is a one man show no oranaga kila kindu iconic kuma state house akara uchikira kila kifatie kwa chairman wa CDF ri that tells you William Ruto no minister no PS no director no chairman no speaker no kila kindu
Oguo tutibatie kuigira blame to anyone else. William Ruto no batie kwa mutharaba wa bũrũri na nikio ndaiga thina witu na ndamwĩria hange mwatĩrĩ ona andike kabogo ona andike Rikinya Njui ona andike acio Rikinya Njui ũrĩa igwarĩtie kũmenya ndĩkirwo ona ndio agĩkinyire kũrĩa kera maũndũ maratwamwĩra nĩ mama anyita akinyira kũrĩa kera maũndũ maratwamwĩra nĩ mama hatirĩ kĩndũ angĩcenjia tondũ thamaki ĩno ĩbuthĩte mũtwe gĩting'oe gĩtirĩ na thĩna gĩbuthĩte mũtwe na yanabutha mũtwe ona gĩting'oe ndũngĩrĩa hau no thĩna ũrĩ na njũria atĩrĩrĩ rĩu president Mount Kenya president arĩkia icera rĩake Mount Kenya rĩ nĩ popularize mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua considering the fact that andũ nĩ mekĩrĩtwo mentality ya rĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua etagia 10 billion nĩguo endie angarũ rĩrĩa angĩke atĩa nĩ icera rĩa president rĩu nĩ popularize Rigathĩ wa Gachagua rĩu tiga 10 billion tiga 20 billion ona angĩtwara Rigathĩ wa Gachagua nĩ amũtunyĩte mũka hatirĩ ũndũ ũngĩcenjia kĩrĩma Anita gũtirĩ tondũ rĩrĩ macindano marĩa twĩna mo rĩ ti macindano ma William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua macindano marĩa twĩna mo rĩ ti ma William Ruto na atongoria twĩnao macindano marĩa twĩna mo rĩ nĩ ma William Ruto versus bũrũri wa Kenya nĩ ma William Ruto versus wathe wake wa kũremwo nĩ kũruta wĩra nĩ ma macindano marĩa twĩna mo rĩ nĩ ma William Ruto versus wathe wake wa kũiyana wa maheni hau atĩ handũ Rigathĩ arokĩra nikio ndakwĩra ona angĩtũra atĩ nĩ amũtunyaga mũka ũndũ ũrĩa mũru mũno ũngĩtũma mũndũ amenwo tũtingĩmũmena ndagĩka ona ĩmwe tondũ in this case Rigathĩ Gachagua is not a problem hatirĩ handũ Rigathĩ arokĩra thĩinĩ wa meci ya William Ruto either 10 billion kana billion 500 kana whatever macindano marĩa twĩna mo hatirĩ ũndũ angĩka ona angĩhaka Rigathĩ wa Gachagua gĩko araruta wĩra wa tũhũ tondũ thĩna witũ ti Rigathĩ na tũtiracenjania William Ruto atĩ na Rigathĩ nĩ wega andũ mamenye ũguo ithu tũracenjania William Ruto na mũtongoria ũtakaiya na mũtongoria ũtagatũhenia na mũtongoria ũtarĩ na wathe wa kũremwo nĩ kũruta wĩra mwanyita na mũtongoria ũtarĩ na wathe wa maheni ma kĩmerera ndikanonyita so mau nĩmo macindano marĩa meho ũguo ona hake Rigathĩ wa Gachagua gĩko araruta wĩra wa wana ithu tũtirĩ kũu ithu tũtirĩ kũu tutingi we cannot divert our attention to maũndũ na Cisco maũndũ ma wana maũndũ stupid maũndũ morimũ ithuĩ thĩna witũ nĩ William Ruto ena wathe wa kũremwo nĩ kũruta wĩra na kĩu nĩkĩo gĩatũma tũmũinũkie ena wathe wa maheni ma kĩmerera ena wathe wa guoko kũraihu gwa kũiya indo cia mũingĩ so maũndũ macio Bosco ndamathondeka rĩ akainũka kĩroko cugoi tondũ bũrũri nĩ wa Kenya milioni 50 bũrũri tu wa mũndũ mena mũka wow he kogo mero rĩ tũragĩthiĩ na mbere gwĩka tũgĩkĩrania na Honorable Isaac Kijana Msafi na kaira tuthiĩte ũguo tũrĩkĩrĩirie mwecimua rĩ nĩ tũronire rĩu ministry ya health nĩ ĩranegĩrwo mũndũ wĩkĩre ta Aden Duale na nĩ tũronire nĩ amĩkĩte tarĩu nĩ araririe na arauga mũbango wa SHA gũtigĩrĩra atĩ nĩ aũnyorotha wega do we expect atĩ rĩu tondũ nĩ akĩingĩra maũndũ nĩ magũcenjia ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ sorry ndĩuga atĩrĩrĩ nĩ tũronire Aden Duale nĩ arakĩnengerwo docket ya health na nĩ arakĩkiugire rĩu ũguo arakĩingĩria maũndũ megiĩ ciana kũgeria kũmathondeka hihi tũkuga does he have the capability ya gũthondeka maũndũ macio Aden Duale nĩ mũici na arandĩkirwo hau nĩguo aiyagĩre William Ruto mbeca hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩratũmire tondũ thĩinĩ wa ministry ĩyo araigirwo hau nĩguo ahote gũbanga na ũrĩa mekuona mbia na William Ruto na ndakwĩrire na no wega ũririkanage nĩguo kĩũria kĩrĩa kĩririkana gũtirĩ reshuffle William Ruto arĩeka thĩinĩ wa thirikari yake nĩguo kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo improvement ya mũrutĩre wa wĩra thaa ici ekĩte reshuffle maita mirioni 1 kahinda ka mĩaka 2 has there been any improvement no so ene reshuffle William Ruto ekaga ndekaga nĩ tondũ wa ũgacĩrithia wa wĩra ekaga tondũ hena mũndũ arĩ ministry ĩrĩa nĩ arakoroka mũno akakũmũtwarĩra kĩrĩa matia kũmũtwarĩra karehe mũndũ ũngĩ wona agĩka akĩruta andũ amwe akĩandĩkaga andũ erũ ndaramandĩka atĩ nĩguo wĩra mũruti wa wĩra ũgacĩre aramandĩka strategically nĩ tondũ wa gũbanga siasa rĩu ndaigua kũrĩa Meru akiuga nĩ ekwandĩka Munya na andĩke mũndũ ũngĩ tondũ thikari tu amandĩka andũ amwe megũteithĩka nakĩ akĩrĩ ciana ciao ndiarega aya we wikara Kiambu county tiguo asa na tũtige na Kiambu kwanyu mũciĩ na Nakuru Rikinya Njui wa kwanyu nĩ andĩkirwo teithĩkĩte nakĩ mamu wanyu ateithĩkĩte nakĩ andũ itũra rĩanyu rĩ ateithĩkĩte nakĩ mathĩna no marĩa exactly ũguo ona andĩka andũ acio a mĩthika na Munya rĩ andũ amwe meteithĩka nakĩ na nĩma
wona akiandika andũ ageni wĩra rĩ aramandĩka strategically gũbanga ciira ciake cia 2027 wona agĩka reshuffle within the cabinet biacara nĩ irarehe thĩna na rĩu ndio tondũ kĩrĩa kũrĩa mwĩrĩ na wenda kũmenya ũhoro ũcio nĩ wa maĩ etha Moses Kuria mũrie wenda kũmenya ndaria ma etha Moses Kuria mũrie na njũria atĩrĩrĩ kũrĩa Meru nĩ ndaigua nginya akĩaria ũhoro wa youth rĩu nĩ makuona mawĩra ma affordable housing na obviously mawĩra ma affordable housing nĩ mawĩra ma mĩako maybe plumbing mawĩra ma maybe gũthondeka thitima rĩu arĩa magĩthomete na madigiri wĩra ũcio wa mĩako ndahe ciana ciake wĩra ũcio wa mĩako ndahe ciana ciake na tondũ ciana cia Meru tinaciarwo mũthĩ rĩ icio rĩra thikũ mũcengo-inĩ ũcio rĩ tondũ tinaciarwo mũthĩ no itũrĩte rĩ cirĩa mwaka ũcio nĩguo itũrĩte mwaka ũcio nĩguo ũmakinyĩte gũka marera nĩ thĩna wa William Ruto rĩ ekire ciaca na hurubarũ nginya hakiri ciake ikana na hurubarũ wanyita tondũ rĩu rĩ ndũngĩra Kenya ũramethera wĩra na gũthiĩ harĩa gũtinda maikua thimiti site thiaga mwaka ũmwe gathira megũcoka mathiĩ kũ alafu site thiaga mwaka ũmwe gakatia yathira alafu ũgacoka matware kũ no arakiuga nginya house of fund ĩkũ mũndũ no akombe haya ndĩrenda wĩke research na wĩke research wega mũno uthi handũ harakwo affordable housing ndĩrenda tuonanie William Ruto how evil he is and how much is a liar uthi handũ harakwo affordable housing uthi ũria handũ icio citura rĩu kana he handũ yendagia thimiti hau uthi ũria andũ arĩa marendia mũthanga hau kana he mũndũ wendagia mũthanga hau uthi ũrie mũndũ wendagia mahiga kana he mũndũ wendagia mahiga hau uthi andia mbaũ hau kana ya mĩtĩ ũrie kana he mũndũ no wendagia mbaũ handũ harĩkũ uthi ũrie mũndũ wa cuma kana he mũndũ mwacuma wĩna nduka ĩrĩa ĩyo ũrendia cuma mwaka-inĩ ũcio wa affordable housing ũcoke o hau ũrũre wethe anake a ĩrĩa ĩyo ũrie kana hena anake mararuta wĩra thĩinĩ wa kĩ ndakũne wĩra ĩno nĩ mwandĩki wa mohoro ona ndũgatinde ũgĩthiĩ kũraihu haha Roysambu rĩ ĩhatirĩ na affordable housing haha Thĩka rĩ ĩhatirĩ cera ũgoka ũrehere andũ itwambaraga kĩrĩa na andũ a baratha ona niĩ nĩngũmũria mũkĩndeithie na assignment ĩyo njĩra kana he mũndũ ũkĩũĩ wa area akĩrutaga wĩra either gũsupply kana either kũruta wĩra kũu thĩinĩ wa affordable housing mũtwandĩkĩre hau thĩinĩ wa comment mũcimwa tũkĩrĩkĩrĩria rĩu biũ rĩ Kaira Mũmbi ndĩrona na kĩũria tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ tũronire opposition ya Kenya no ĩrakĩruta wĩra tondũ mũthenya wĩra tũrakĩrĩ kũrĩa nawe ũrakĩrĩ kũrĩa kĩrĩa tũrakĩrĩ kũrĩa Serena na marakĩmĩkire statement anga ya ũhoro wĩgiĩ IEBC na ningĩ maragĩkiuga thirikari ĩgĩtige ũhoro na campaign maũndũ ta macio hihi we opposition ĩno nĩ ũrona ta he ũndũ ĩrateithia mũkenya na thirikari o nĩ maragĩtetera thirikari arĩa maratetera mũingĩ no rĩu kĩrĩa megwĩka rĩ nĩ ũthao megũtiga ũthao nĩguo megũtiga na okorwo nĩ manogete rĩ mehere wĩra ũcio woywo nĩ andũ ethĩ mena hinya manyita tondũ William Ruto kũmwĩra atige siasa ĩ eta kwĩra Ngoma atige kwĩiya ũyũ wega biũ Ngoma ndangĩhonoka no na Ngai harĩa arĩ nĩoĩ Ngoma ndangĩhonoka wanyita ũguo rĩu kĩrĩa mabatiĩ gwĩka rĩ ti kwĩra William Ruto atige siasa ndangĩtiga nĩ mambie gwĩbanga ona meke atĩa ona meke siasa William Ruto agerere no makagera ĩkũ no makagera ĩno ĩngĩ okorwo nĩ menda kũhonokia bũrũri no gũthiĩ harĩa gwĩka press harĩa tandũ maracakaya hai mararĩria ihiga rĩu nĩ ihiga marageria kwarĩria ihiga rĩtangĩigua ruo rwa nginya mũtumia ũgũciara na mwecimwa nĩ tũrona election cigwĩkĩka tondũ tarĩu na kũrĩa kĩrĩa he kũndũ kũingĩ tũrona nginya arĩa makĩrĩ itĩ-inĩ matikĩrĩ ho nĩ tũra expect election very soon nĩ gũkorwo na election most probably I think before August of course nĩtũkorwo twĩna IEBC probably by June na twakorwo twĩna IEBC first thing will happen nĩ by elections no constituency kũrĩa bunge makuire senators makuĩte na MCs makuĩte na kũrĩa bunge mamũrĩtwo itĩ makaneo ma minister nĩ gũkorwo kwĩna by election so most probably nĩ gũkorwo ĩkĩharĩrĩrio mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ kana early next year no nginya gũkorwo na by election na mwecimwa njũria atĩrĩrĩ nĩ tuonire Raila nĩ manyitanire na mũndũ wĩtani ta Ruto no tũtirona me hamwe nĩkĩĩ mataragĩthiĩ gũka hamwe na andũ mekũnyitana nĩguo kwagĩrĩra rĩu Raila akoragwo hana hiti ĩrĩa yakahokire na gatagatĩ Raila nĩ wa broad based bed based government mũthenya no gwatuka igawe nĩ wa mũng'ethanĩro
tutingĩmona hamwe. Mutingĩmona hamwe. Raila hana kĩmbu. Agĩa na rangi kũringana nĩ harĩ. Na hako kwa mũndũ batie gwĩtwo Watermelon Kenya nĩ Raila. Tondũ Raila we nĩ wa mũng'ethanĩro akaiga we ndarĩ thirikari-inĩ. Agacoka ningĩ makandĩkanĩra magacainanĩra magathondeka brand based government. So no age kũmona me hamwe tondũ rĩu Ruto nĩ mũkungi Raila nĩ mũcembe. Magakorana marĩ othe. Magakorana marĩ othe. So na actually nĩ ũgwati by the way tondũ thaa ici as we speak thaa ici bũrũri moko-inĩ ma IT thakame nĩ ũgwati mũno bũrũri ũratongoria andũ very dangerous tondũ nĩo mena record ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kenya nĩo manaita thakame ĩrĩa nyingĩ at the moment bũrũri ũratongorio nĩ andũ IT thakame na njĩra igũrũ mũno mũno. Ũguo no wega andũ arĩa makĩhoyaga mahoe Ngai atururie andũ aya Ngai amahinge maitho Ngai amagithie hinya Ngai amaikĩrie gũtukanio na confusion nĩguo tũgĩe na gacĩra tũhote gũkenya tũnũkie bũrũri witũ na nĩ njũĩ kũrĩ andũ mathaithanagĩra bũrũri ũyũ na no wega. So tukĩrĩkĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi wa kũrĩa Mũmbi Steve ndĩrakĩona na kĩũria. Yes, Mũmbi ũrĩa kĩũria. Mheshimiwa, ndĩna kĩũria na mũthenya wa ira rĩ turonire mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Nyĩrĩ nĩwe ũkoragwo arĩ mũtongoria mũnene mũno andũ arĩa makĩrũagĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua aratindire na atongoria makĩrĩ na Ruto a Sudi makĩhũra mbica na kĩ ona ndona mĩario yake ĩkĩhũrwo thaa ici nĩrahũrwo mũno mwena wa TikTok ũrĩa nagĩtetera Gachagua na rĩu thaa ici andũ matiramenya mwena ũrĩa arĩ tutekũriganĩrwo wa Mũcombo nake nĩ arakĩonania gũkorwo tareherera gĩkundi gĩkĩ kĩa Gachagua tũgĩthiathia rĩ nĩ ũrona hihi mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua tegũkorwo ciaca ciake cigĩcoka thĩ kuona andũ amwe nĩ manjĩtie gwĩtengana nake na kĩũria kĩu kĩngĩ rĩ titakĩũria ndenda warĩrĩrie kaũndũ kau nĩ turonire harĩa interview-inĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtangathi ũyũ wa gũkena hena mĩario akorirwo akĩra president na ndikeneti a Kenya ũhoro wa kũgerera kwao akĩnyue cai na akue ngũkũ nĩ agĩkoretwo akĩhũrwo kũrĩa mwena wa TikTok kaĩ gũkĩra president akue ngũkũ karĩ ũru. Ngwĩciria mũtangathi ũcio mũtangathi ũcio ngwĩciria nĩ atigĩtie ngũ cia 50 tondũ mĩario ĩyo ndĩabatie ihinda rĩu tondũ that was not the discussion of the day na wĩ mwandĩki wa mohoro rĩ ũbatie kwĩ restrict you stick to the interview na ũrie ciũria iria relevant na focus na maũndũ marĩa akenya marenda kũigua. Ũhoro wa thiathia akarugĩrwo cai na matumbĩ anga na iria na ndũ ti ũhoro wa batie ũkorwo hau no he kaũndũ andũ mataramenya. Njoki wa Mbũrũ rĩ akoragwo mwena wa Kenya Kwanza ũguo nĩguo andũ aingĩ matoĩ nĩ atangathi arĩa akũrĩa radio wĩtagwo atĩa? Exactly nĩ arĩa makoragwo magũrĩtwo na magũrirwo specifically magerie ku neutralize Gatonyo wa Mbũgua no kama angĩkĩhota kũruta gũcindana na Njogu kũmĩa matingĩhota nĩ andũ maigĩtwo strategic na makanio tũbeca atĩ nĩguo Gatonyo akĩka magatheti na kĩ na kĩrĩ makageria ku neutralize. Rĩu nĩkĩo muonire akĩremwo nĩ kũhitha gũkena gwake nĩ gũcemania na mũrĩa mwandĩkĩte wĩra William Ruto. Rĩu nĩkĩo akĩmwĩraga ũguo that was a gesture no andũ matingĩamenyire gwathiĩ na mbere but I can tell you for free Njoki wa Mbũrũ na andũ ũcio na acio marehana nao show iyo ya kĩroko kũrĩa kwao anga ya thaa cigana makoragwo me wĩra gwa Kenya Kwanza nĩ maheagwo tũbeca neutralize Gatonyo wa Mbũgua no ũcio nĩ ũndũ impossible sio ndio batangĩhona. Na rĩu ngũria atĩrĩ by the mheshimiwa era kĩũria kĩngĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ gũkorwo na andũ ũthiaga atĩrĩrĩ Gideon rĩrĩa athiaga mbara-inĩ rĩ Ngai nĩ amwĩrire wĩna kĩrĩndĩ kĩnene mũno na niĩ ndirabatara andũ acio othe kũrũa mbara ĩno mathiĩ mahe kĩgeranio amwe makĩnyua maĩ ta ngui rĩngĩ makĩnyua na moko Ngai akĩmagayũkania abataraga andũ anini. He mbara ingĩ Ngai atabatara acirwo nĩ kĩrĩndĩ kĩnene he mbara ingĩ Ngai abataraga andũ nini andũ anini but andũ meheanĩte na andũ very genuine. So mbara ya gũkombora bũrũri rĩ kwĩna komerera kunda gũtũme tũkũnia umbuthi ũcio wothe nĩ gũkorwo wĩkuo no itungati iria nini kũna
aria Ngai ekirite roho cio wa gutuma makorwo makiaga thayo na makiaga makigia murigo ucio wa kwenda kuruira bururi acio nini Ngai ekirite murigo acio niyo megutongoria bara eno na ndigutongoria ndu so much experience ura mureciria ni gwito icirugamite mwena ura ciratunyururia ikiuga cio cina experience ya miaka mingi siasa-ini na no wega njira ri tondu mubini orie kiuria giki kega muno bara mweri gathwa gacagua arahurwo nayo ni mikorano ya siasa ya kumauti Kenya ya tene aranyurio kero where you are not experienced you only a one term MP 2 years deputy president ithu tukota siasa ine cia guku for maybe 15 or 20 years kiuni kyo gitumite akorwo agikate akenyururio iyo ni bara ira ikwedu kwa hayo ni mundu na no kuigwa ginya mucomba akihura githuri akaiga nie ni ndambiriirie uhoro wa kuruira andu itigora igire ekiria ati ona rigathi angigoka ni agorete ku so karoho kau mena kori niko kari na imwana iria ciaciarirwo mundu ugitwo Daudi karoho kau mena kori niko kari na brother cia Daudi ikimwira we ndungota kurwa bara no ikati acoka ki we munini muno ona ndui horo wa bara no ucio wanyururagio ri niwe Ngai ahugirire kuonokia Israeli na akiuraga Goliathu amurwa nyina mekuria ngirifa-ini ona mena icoka ona mena experience ya bara matiahotire kurwa bara ona matiahotire kwihurira Goliathu no matiahotire kukombecereza Israeli uguo no uguo muthi gukuhana kirima giki gitu tondu Ngai ni atwendete mikoreno ireciria ati ina icoka na experience iyo Ngai ndamihũthĩra na nikio matuite tukunia mundu wonekaga tena mutwe gatangirwira buru tangirwira andu aitu othe matuikite cio ni andu na mudramia ni nako aria Ngai ekirite murigo nini matena experience acio niyo Ngai akuhũthĩra kurwa bara na kirima ni gikuhonokio na bururi no nginya uri komboro so that one I can tell you for free. DPP ekethuri kembeso maybe mwesh no atwire tora expect ki kuma kuri Rigathi wa Gachagua now that he still silent thutha wa Rigathi thutha wa Ruto guko akiaria na hari ndumiriri andikire utuku ucio Ruto aririe agicoka agitharia ndatharirie also ni thari eho ya kuga ni maheni eho titharie okay ni actually don't yeta ya thari ndio mwoni ta thario no eri oku ngithi page ni yake it is there okay sawa sawa agiko eri ho maybe no twire first why he silent na secondly twirigirire ki kuma kuri bara ne remerurire mingi na tactics ya merure ya bara ne nyingi kwa hinda riri no akorwo tofata kwaria muno bara kana shwayu haria Rigathi ari na timu yake mewira muno uririkane ne mararuguria kiama kieru mweri-ini wa May na tutigetie mweri umwe tukinye mweri wetano and therefore there is a lot of boardroom work irathi na mbere makiri gubanga maundu uguo muria mwana takirite ri hindi yo niguo ewira muno makiria uguo no gwacue ndakirite na mweterere uguo agitwirio May no nginya agekiumire tondu wa gukorwo tukiruguria kiama niguo twehariririe uhoro wa by-elections gukorwo cigikika na mbeto no nginya kiama kina kio gakirugamia andu yakuritie uhoro wa ndumiriri iria Rigathi akendeketa akiuga rima ni maheni matari na kĩndũ riu da confirmaga muigino no muguruki waria according to that statement amusigino you just ignore the madman merio araragia no mundu muguruki ugikatia ugeria maruta macio that is what he was confirming na ari na tia wiko gwo tondu no ungigwetwo na mundu no discuss one mundu ri ni ukoragwo na kindu gitwa right of reply na inyu muriandikia mohoro you know that very well and because he was not right in the interview ndangehotire gwithiturira hau uguo so he had to do it in his own platforms and that according to me that was okay tone akigwetwo ni mundu no ra mugweta ri ni mundu tada ginya kuri ucio ri andu a media okay muheshimiwa DPP hanini ngiongerera hau hari mundu gwitwo Wambui ri Rigathi ni akoretwo akirite na ni urauga ni ekwaria mweri uyu ungi na tutikuriganirwo cira wake ndukire wathira kuria igoti-ini wa impeachment na o impeachitwo gwagituikaga gutiri hindi ekunina miaka 7 nginya agava igiti hindi ingi na Ruto ni aronania ndatigite kumu frustrate kungikinya ni megukorwo mategutigana nake na cira uria wi igoti-ini ri ni rona siasa future ya siasa cia Gachagua kuona nginya andu ake ni manjitie kumutigari ndrona hihi tahari na maybe hatari na mwihoko munene kuri andu akirima hau gabere mwihoko wi ho ne tondu wa maundu meri number 1 wathaugaga atiriri you are still innocent until proven guilty in a court of law
or you are still innocent until you exhaust all the judicial system. Na so far kana maybe until you exhaust all the appeals. And so far wa sira wake nduratuo ona hearing day yekatia ndiri yambiriria. Ugo ni kuga atiriri. As of now Rigathi wa Gachagua no arugame gitio giothe angienda. As of now no arugame gitio giothe angienda nginya ria sira wake ugathikiririo no tuo. Ake impeach ro. I impeach ri. Guthigoti ni high court ri ni kuga no appeal. Ni kuga no appeal decisions ya impeachment. Ugo sira we high court. Uthikirio high court yetwe sira. High court yatwa sira ri ingigatu against right ya guthie court of appeal. Court of appeal ingikaga komo clear kuna Supreme Court. Ugo no gatina no gathafari. So as right tarutha ici guru kuhana ni mutheru ta mweri na riwa na njata ciothe nginya hindi ya sira wake ugatuo. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri Rigathi wa Gachagua ndaigite ni arugama giti ya president. Ndaigite ni arugama giti ya deputy president. Rigathi wa Gachagua kiria augite ni ekurehe a political party kiria angienda andu akiri mari tugie na kariko tukorwo na kiama kimwe kiratunyitithania kiama kiria kiratuma tuheo gitio na kuria nja tondu uguo niguo ciaca cia Kenya ibangagwo na ukorwo wi urehete kiama wi party leader hatire handu harahuciana na uhoro wa impeachment. Hatire handu watho ukugiritie gutuika a political party leader ati tondu wa impeach ro kana ki. So how ati na horo ati handu hena barrier. Uguo as of now there is no any barrier egituma andu akire magako magite muhoko na Rigathi wa Gachagua because for one ndagita na magite president we merete ni jokaniria mawoni manyu ndumurehere kiama tote gucira. So kumukana kiama hatire handu watho umugiritie. In the near future I'm very sure na nyine murakionire uira wothe ni ureke yumeririe allegation yeso cikura magoti ni ciothe ni null and void. So most probably ona ciro cio no geka ate no gateanirio na kaenda gukirihwo miaka yake 5 na korwa kigitirwo na gitito ta a deputy a retired second deputy president. So thank you very much Mheshimiwa. Tondo igoti ria overturn impeachment. Yes ndagicoka gitiini no riu overturn impeachment igoti ruling yo ina bata muno tondu igakorwo rwi kimudeclare ta mundu wa retire mundu na privilege ciothe uguo niguo watho riu kamutua. So thank you very much mundu gwitwo Mheshimiwa Kijana Msafi ni undu wa gwitikira gutuhegia na haria tutataukirwo wega ugagiuka uguo ugagikorwo gitubundithia maundu macio mothe tucokagia ngatho cia mwanya muno na andu aya ni makwendete muno na niko ndamurikane by the way subscribe kiria channel yake by the way na ngoria te Mheshimiwa magatheti ma kameme kaithina ukoragwo guku tondu niki andu matendete niki thirikari iguaga ta irakozwo ni magatheti macio muno ndakuria te na utio mako mandikite magatheti macio no riu thirikari ya William Ruto ndakuria mena arajama maibagirwo makon all the men arajia mundu wothe urariama na uhoro ucio ni uramaibira muno na magathukirwo ni nda riu maigwa gatonya githoma gatheti ciandikitwo othe gutiri nda yake koragwo isa othe makoma maibirwo riu thina raima hau na thomo uria kwandikitwo na atho na gatonya tu wandikaga gatheti. Sasa so thank you very much tugukinya au muthenya wa umuthi no tugaga ati gwikara gaturumo tikuga tutigacoka ringi tugakorwo na givideo kingi na ngoririkane tukoragwo twaritie maundu maingi muno ma siasa koguo ungitha kuona video iria twicikihetukite maundu maria twakiaritie magitwaragia na magakihinga koguo ni wega ugicoke thutha video icio na no twikaga content ingi tugukorwo na breaking news tugukorwo na interviews koguo o channel ino urakirorera ni wega ugiingire ukirorera video icio subscribe na maundu ni magwikorwo makiri mega makiria koguo Mheshimiwa ndakenda tugikorwo tukirikia niguo ngorwo ngitambura TV citu na cio tuthie turikiririo no marekere namba yaku tugi uhoro namba yakwa ni 0706 227 959 0706 227 959 no hore thimu iyo no unyarikire message na channel yakwa ya YouTube ni Honorable Kijana Msafi HON Kijana Msafi. Make sure you subscribe that channel niguo direct tugukorwo tugitwarithia na mbere na tukorwo tugikune timely updates maundu maria maraimeria bururi-ini
thĩinĩ wa thĩ ya kĩũteti na mweka ũguo Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Marĩtwa nĩ Isaac Mugai na kijana msafi, chairman wa New Gema Young Leaders Movement, na ithuĩ twaragia ma na gũtetera kĩhoto. So thank you very much. Ndikie na gũtambũra TV iria ciothe tũkĩrĩ nacio, tũkĩanjia mwena wa haha gũtwĩ na DJ Sonny M, na tũgagĩthiĩ kwĩ mũndũ ũĩkaine ta Gĩikaro na Wambui, na twĩ na ya Honorable kijana msafi haha ũguo, twĩ na ya Kikuyu Star TV na o hamwe na Mombis TV, na nĩ kuma gwa Kikuyu Star TV getwo DPP. Nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.